and the blessing of God will come upon you forever. Father, in Jesus' name, I lift up this horn of oil and pour it upon the head of your servant in the name of Jesus. That from today, this day today, he will now operate as a leader in the churches of Jesus Christ, as a bishop. And I now pour this oil upon him in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Amen. Nĩngwenda kũnyita referendum tondũ nĩaneanwo nĩ andũ ao na mamwe metĩkĩra nĩanwo nĩngũkũnyita ũgeni nĩgetha ũke kĩgongona kĩa Ngai na mahoya na gwĩtĩkia kĩnjohoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Efraim Esther nĩaneanwo nĩ andũ ao mena ngoro njega, mauga athiĩ kĩgongona-inĩ atungate na nĩmamwendete na maguta maya acokia na mũciĩ mamakenagĩria othe. Gũtirĩ mũndũ ũgacaya nĩ maguta maya othe mariugagwo ũrĩa maguta maya marehete ũteithio mũtũrĩre-inĩ wao. Ndamwamũkĩra kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Arĩgũka madhabahu ya Bwana. Family. Inde mutiona family ya nyere ngireti. Muri atheti. Mugo andũ acio othe magĩtĩria icara-inĩ mũgerie tũmũtũgĩtoke tũgataina Ngai. Twaumanya tuaga gwĩtua. Ndona mũingĩ wa gwĩtua nĩ tũmũ. Tũrĩ tuaga gwĩtua. Na rĩu nĩndamwĩra mũgĩthi na wega agĩcoka kwanya ũrĩa bishop. Geithio no arĩa akũrũ. Acio arĩa mũrĩrĩa tũmũtũgĩtũi. Tũgeithia nĩ hĩndĩ ĩyo mũrĩ ũguo. Kĩrathimwo gakena. Thank you. Muno twakena. Asante. Bayo asiramagi. Thank you. Odekeno. Rugamayo hau kaikeno. Atungatĩri arĩa matũma atuĩke bishop boka mbere yakwa rĩ. Atungatĩri Maina arĩa marakoragwo metha yake na rĩu nĩwe gũtuĩka bishop wao. Ũkai na ihenya. Ũkai atungatĩri na ihenya. Inyuĩ agĩrĩirwo mũtũrĩre mũtigakĩrwo mũno nĩ kũrũgama. Atungatĩri mbona ngĩna. Atungatĩri mbona ngĩna nĩ inyuĩ tũreta. Mũgĩũke haha. Ithe mũtũrona Maina wĩra ũrĩa arutĩte. Amwe nĩ akunĩke kĩongo, amwe ti akunĩke kĩongo. Nĩ mũndũ wĩtĩtwo kũgirĩrĩria andũ othe na nĩ atungatĩri Maina. Inyuĩ mũkoragwo mũiganaine ka harĩ mũndũ ũmwe mũna nĩ kũrĩa arĩa. Rĩu nĩ mũgũtĩĩra wabici ya bishop kuma ũmũthĩ. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte Reverend Maina atuĩke bishop Maina. Ũguo gũtirĩ mũkamũcambia. Nĩ mũgwĩtĩkĩra ihinda rĩakinya amwamũre, akinya kũmwamũra Ngai amũrathime. Ũguo noguo ngwenda. Asante gĩthiĩ na wega. Thank you mũno, thank you. Na ikinya rĩa mbere rĩrĩa tũkwenda tũkinye tondũ rĩu nĩ twareherwo mũndũ wa Ngai haha na nĩ twarĩkia kũmenya atĩ andũ othe nĩ mamwendete. Nĩ tũkwenda kũmenya mũrũgamĩrĩri wake. Nĩ ngwenda ũkĩgeithani andũ makĩmenya nĩwe ũrarũgamĩrĩra. Nĩheo gakero. Mwathani arogoco kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Nitagwo Bishop Hosea Wato na nĩ niĩ ndĩrarũgamĩrĩra ndungata ya Ngai ya Bishop Maina wa OTC. Thank you. Akitueleza wewe.
Ndĩrenda kaitũ mahũrĩrwo hĩ no tũramũmenya rĩu ikinya rĩa kerĩ nĩ kuona ciana ciao ciana iria Ngai akũhete ciuke tũcione nĩgetha tũgĩcokerie Ngai ngatho. Ciana cia Reverend Maina wa MTC ciĩkũ Ngai haha tũmuone. Andũ marũgamaga kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini marĩte raini tondũ rĩu nĩ kĩgongona. Nũũ wokire mbere, nũũ wokire kerĩ, wa gatatũ nũũ, wa kana nũũ, gakĩara raini njega. Thengiũ tondũ Joseph marũgamire nĩgetha maguta moke. Thengiũ rĩu mamũrĩ mũhe microphone. Udoni, dari mana apa ini didani, aku tahu di Nyabura, begitu macam, aku tahu kata tu tahu Anastasia ini mo, aku tahu Magawa Esi, aku kan juga tahu nama dia. Oh, benar. Hal itu mengatakan kira kira fakawani, negosiasi itu. The more Catholic together, we get to kill the or get to my ministry yake, ilitoma hiti. Netibu, together we get both kiwema. Na together mtulewa nikolo imwema, mutikana gena ajani, na mutikana ruwale. Mwane kukura kwa ministry no kijana nae. Kuone kumuhoa ya kutika ikayani, shokari. Toto leshe urohe. Leo ikinya gari gitwenda guthie ni ikinya ria kumenya kana mutumia wa bishofu nie gwitikira ati ndari hindi agahingisha bishofu nie kuruta wira ucio ati gũthugũrwo nĩ mutumia wake. Ugathutha wakwa kuma mothe nĩ ngũrũgama na ndungata ya Ngai akĩruta wĩra wa Ngai. Nĩ niĩ ndĩrĩkoragwo hakuhĩ nake na ndagetange nĩ ngũmũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ateithie. Amen. Rĩu mũtumia waku nĩ arenda we leo haya twakinya nĩ twaigua mũtumia waku na ihenya atĩ ndagathukia wĩra waku. Rĩu harĩa twakinya ha kerĩ, mũtumia waku nĩ aratuĩka reverend, na reverend no ahunjia arakarĩte mũno sana, na rĩrĩa andũ matigari kwa Ngai nĩ ũrĩa ahĩtĩirio mũciĩ. Nĩ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, Reverend Maina Mutana kutuka bishop. Watuka bishop ni ule hura mutumia wako. Asa. Ni mutumia akulia akora rura kandote ni mwingirire uhoro wa huduma. Asa. Ni wetikirete atuike reverend. Ya corona. Leo kuma hau mutumia wa bishop ni ndio baba kulia. Kwa ni ukwehetiria no nĩ ngũkũria ciũria iria wagĩrĩirwo nĩ gũcokia ũkĩnjĩre atĩ Ngai andeithia nĩ ngwĩka kĩ nĩ ngwĩka ũguo. Rĩu nawe bishop nĩ ngũkinya haha nawe ũnjokerie ciũria iria ngũkũria nĩgetha gĩcoke gwakũre na Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Leo referee ni ngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩrĩte kũruta wĩra ũyũ wa referee na wĩhokeku waku? Nĩ wĩtĩkĩrĩte wĩra ũyũ wa referee kũũruta
utekwenda andũ amwe igũrũ rĩa andũ arĩa nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtuĩka referandi wa Born Again Evangelism Church na matongoria nginya magakinya mũciĩ wa Matundu, na nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ ũkũruta wĩra wa Ngai nginya gũtũma mabũrũri marĩa mangĩ ũtekũnegena ũtekwĩtigĩra na ũtarĩ na rũmena. Nĩguo Ngai akorwo hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihinda rĩaku nĩ rĩakinya rĩa gũtuĩka bishopu. Na nĩngwenda gũkũria ciũria o icio ndoria no ngĩkĩũria cia bishopu. Na ũndũ wa mbere gũkũria nĩgetha ũkĩnjokeria atĩ Ngai andeithie kana Ngai andeithie nĩguo gwĩka. Nĩngwenda gũkũria atĩrĩrĩ, Reverend Maina, nĩ wĩtĩkĩrĩte ũmũthĩ kũruta wĩra na gũtungata wabici-inĩ ya bishopu? Ngai atuĩke mũnene. Na nĩ ũgũtongoria kanitha wa Born Again Evangelism Church ũtekũmaiguithia ũũru ũkĩmarera matuĩke a gũgakinya kwĩ Mwathani Jesũ? Ngai atuĩke mũnene. Nĩ ũrĩhunjagia kũringana na kiugo kĩa Ngai kĩa Timothĩ wa mbere 5:21 atĩ nĩ ũkũruta wĩra wa Ngai ũtekũmena andũ arĩa nini, ũtarĩ na bĩba, ũtekũbĩba andũ arĩa nene, na ũtekũtenga andũ, nĩ ũkũruta wĩra ũmwe? Ngai atuĩke mũnene. Na nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta wĩra wa ũbishopu ũrutage hamwe na bishopu arĩa angĩ na kũhe atongoria arĩa marĩ igũrũ rĩaku gĩtĩĩo? Ngai atuĩke mũnene. Ngai akorwo hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ ũndũ wa maũndũ macio waungũra na kanua gaku na wauga nĩ ũgwĩka, rĩu nĩ tũkwenda gũgũtwara mbere ya Ngai nĩgetha tũkũhoere, tũkũamũre na tũgũitĩrĩrie maguta wabici-inĩ ya bishopu na tũitĩrĩrie mũtumia waku maguta wabici-inĩ ya reverend thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Nĩ tũkũria nĩ kũrehe tũgĩtũrĩria maru, tũgĩũka tũtũrĩrie maru. Ndungata yaku ĩno ĩturĩtie maruga tũkĩmĩamũra
Na leo nenda muheria ofisi yo rari ya referent. Niguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mbere ya aira aya othe mokanĩte haha ndungata ciaku, atongoria a bũrũri, andũ a mĩthemba yothe, nĩndamũigĩrĩra moko mbere yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndamwamũra aingĩre thĩinĩ wa wabici ya bishop. Niguo. Ndamũtigithũkania na maũndũ marĩa mothe mararĩ wabici wa rari. Na rĩu ndamwambararia nĩgetha arute wĩra wabici-inĩ ĩyo ya bishop na wabici ĩyo agacĩre mũno mũno. Na rĩu rĩ nĩndeheria kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria wabici-inĩ ĩno agacĩre. Nĩndeheria kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria akenere wabici ĩno. Mwathani nĩndakũria roho waku rĩu aikũrũke igũrũ rĩa maita. Mũtue kĩrĩa wendaga atuĩke. Mwaramĩrie rĩu mĩhaka, mũhe mabũrũri. Nĩũramũhete itũũra, nĩũramũhete rũrĩrĩ, rĩu mũhe mabũrũri. Maina ũraheo mabũrũri, ũraheo mabũrũri, ũraheo mabũrũri, ũraheo mabũrũri na bũrũri Maina. Harĩ indo cia thĩinĩ waku na harĩ indo ciaingĩra thĩinĩ waku, harĩ maũndũ merũ maingĩra thĩinĩ waku na harĩ maũndũ mauma. Warĩ na kanua ga kwendana na kĩguũ nĩwagarũrũka na kĩguũ nĩwatuĩka mũndũ ũngĩ mwerũ. Na nĩ ũndũ wa Jesũ ũcio wĩtĩkĩti, ũcio mũrũ wa Ngai ũrĩa waumire thutha na ũkĩrũa mbara nene mũno nĩ ũndũ wa kĩheo gĩaku. Nĩndamũhe Mwathani ngĩmũigĩrĩra moko nĩ ũndũ wa wabici ya mũnabii. Wabici ĩno ya mũnabii ĩmenyekage ĩigĩrĩirwo moko nĩgetha arute wĩra thĩinĩ wayo. Na ĩgacĩre na ĩtĩkĩrĩke na ĩkinye nginya thĩ yothe Mwathani. Ũguo nĩ Mwathani nĩekwambĩrĩria gũtũũria maũndũ ma thĩ yothe ma andũ othe ũrĩaragia maũndũ. Magoka thutha wa mwaka, magoka thutha wa mĩeri. Na rĩu andũ nĩmegũka nyũmba ĩno yake kuma mabũrũri maingĩ. Ũyũ nĩ Mwathani ũraria atĩ nĩndĩraria. Andũ arĩa mekũigua maũnabii nĩmegũka na iheo nyingĩ na indo nyingĩ. Imwe nĩ ũkoya na imwe ndũkoya. Tondũ nĩguo Ngai arauga. Nawe nĩ ũkĩneneha mũno no ũtuĩke mũndũ wĩna kanua kanene mũno gĩa kũiguĩka. Na Mwathani arauga nĩngũkorwo nawe. Nawe ndũgetigĩre ngũkũrehera andũ a mĩthemba yothe anini na nene. Roho nĩaikũrũka igũrũ rĩaku. Nĩũkwambĩrĩria kũigua thiomi cia mĩthemba yothe na nĩũrĩaragia thiomi cia mĩthemba yothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai. Ndakũigĩrĩra moko nĩ ũndũ wa wabici ĩyo ũtũũrĩte. Rĩu nĩwaingĩra thĩinĩ wa wabici ya referent. Nĩndakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩndamũtigithũkania na ũkawaida wa wabici iria ũrara na wĩra ũrĩa ũrarutaga. Rĩu meciria maku magarũrũke na ngoro yaku ĩgarũrũke. Korwo wĩ referent na wabici ĩno ũgacĩre mũno. Nĩndakũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgakũingĩrĩra nĩ ũndũ wa wabici ĩno waingĩra. Atĩ gũtirĩ mbara ona ĩmwe ĩkarehwo nĩ ũndũ wa wabici ĩyo waingĩra. Wabici ĩno waingĩra nĩĩgũteithia andũ aingĩ mũno. Na andũ aingĩ nĩmegũcokanĩrĩra mũno harĩ we. Na indo nyingĩ iria cigũka nyũmba ya nĩũrĩciroraga. Tondũ nginya mũgwaka na gwake nginya mathukuru. Profession and vow to serve God in the office of a bishop, I now pour this oil upon you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. From this horn of oil, and the blessing of God will come upon you forever. Father, in Jesus' name, I lift up this horn of oil and pour it upon the head of your servant in the name of Jesus. That from today,
this day today, he will now operate as a leader in the churches of Jesus Christ, as a bishop, and I now pour this oil upon him in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Inje kwako kwa sababu ya vile Mungu amemtumia. Ninatakasa mafuta haya mbele zako Bwana katika jina la Yesu, ambaye anaenda kuweka juu ya kichwa cha Reverend, ili kuanzia siku ya leo afanye kazi akiwa chini yako na mamlaka yako. Following your confession, following the testimonies given on your behalf, I now pour this oil upon your head, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nigera muturere ni wakugotekana umeke udu gigatuma utugata wa baba wanyu unyararo kana wario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai, ũhoro-inĩ waku wa mũtũrĩre, ũhoro-inĩ waku wa mũciĩ, nĩndagũthondeka rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndakwaka maguta maya mbere ya andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ mũtũrĩre-inĩ waku wothe hatirĩ ũndũ mũũru ũgekĩka ũgatũma maguta marĩa maikũrũka igũrũ rĩa aciari aku makanyararwo. Nĩndakũhoera, nĩndakũrathimĩra mũciĩ, ndakũrathimĩra mũtũrĩre, na Ngai atũre hamwe nawe. Nĩndakwaka maguta maya mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, atĩ gũtirĩ ũndũ ũgekĩka mũtũrĩre-inĩ waku ũgatũma wĩra wa mũciari waku ũnyararwo. Ndakũrathimĩra mũtũrĩre, mũciĩ na maũndũ marĩa mothe mũirĩtu endaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũhoera nĩkwaka maguta maya marĩa ndaitĩrĩria igũrũ rĩa baba wanyu, atĩ gũtirĩ ũndũ mũũru ũgekĩka kũrĩre ona ũmwe gũkũ mũhuro wa riũa ũngĩtũma huduma ya baba wanyu na mami wanyu ĩnyararithio kana ĩcambithio. Nĩndakwaka maguta maya nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku, maica maku ma rĩu na marĩa mangĩ magoka. Gũtirĩ ũndũ mũũru ona ũmwe ũgekĩka ũngĩtũma huduma ya baba wanyu na mami wanyu ĩcambithio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai. Mwana wako leo nende mwehererie mwana ũrĩa atumia mamenyerete gũikara nĩgetha ndagagĩũke mwana wakwa ũrĩa na ũrĩa nĩguo ũrathimana, na rĩu nĩndatũcokia mwana wake na nĩ hagĩra rĩu nĩtũkũmũhumba nguo na nĩtũkwenda kũhoera nguo ici cirehwo haha
na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ na ũthondeke garũri nguo iria agakorwo agĩkĩra cia gũtungata. Na kiugo gĩa Gĩthũngũ kiugĩte atĩrĩrĩ, these garments will be for beauty and for glory. Nĩ cia gũtĩithio na nĩ thaka. Gũkũ mbere kũhunjia thakare Keri atĩo. Nĩndaragĩria nguo ici Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atĩ igongona rĩothe rĩkarutwo nĩ ndungata yaku eta bishop, gũtirĩ mũndũ ũkamũrora. Nĩ arĩheagwo gĩtĩo gũkũ thĩ, nĩ ekũheo gĩtĩo kũu igũrũ, na nĩ ekũheo gĩtĩo kanitha-inĩ. Nĩndacirathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na ndacicerithia for beauty and for glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Prophet, Bishop, maũndũ maya mothe nĩ moka kũrĩ we. Gĩakomoka we ndwethaga wona handũ wethaga kĩonaga tiga kwĩbunga twĩya ũmũthĩ rĩu nĩ ithuĩ tũramũkĩra. Ũcio Reverend ndĩramũkĩra kara ĩno nĩgetha ũkĩhingũra nguo ici rĩrĩa ũrathiĩ kũruta igongona mbere ya andũ a thĩ, mbere ya andũ a thirikari, mbere ya andũ a bata na kwamũra ndungata cia Ngai. Mama, kushika sisi. Sema. Yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nguo iria rĩkoragwo agĩkĩra rĩrĩa rĩothe arathiĩ kũruta wĩra waku, nguo iria rĩkĩraga kũngĩgĩa na kĩamũro, ona nguo iria rĩkĩraga kũngĩgĩa na mathiko ma andũ maya, ndacicenjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ndamũhoera atĩ nguo ici nĩ cigũtũma heke gĩtĩo na nĩ cigũtũma athakare. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya. nĩgetha maruga ma mbere ya andũ akĩiga karuta wĩra ũrĩa wagĩrĩire